Gatagati ka maundu maingi maria manatuma itura ritigwo na thutha kiuthii wa na mbere barabara guthuka na wagi wa thitima ni maundu meri mamurikagwo na kinyi na aria maheanaga motungata ta ukui matura-ini maya nio matigagwo na kibarua kiritu gia gukinyaniria utungata uyu. Ici ni ng'ano cia nduthi. Riria ndereti ya uthukangu wa barabara yanjiriria, aikari a matura ma Kagera-ini, Karati, Kenyatta Road, Magumu na Nyakio Kinangofu maiguaga methithimukwo, atwarithia a nduthi makiuga riu na wira ni waremire kurutika amu kuria matuikanagiria athii gutiragereka. Thina maria tutigitwo na muguku no ma bara, tutigitwo na muhio kwa kabara kamwe tu ka guthii flyover, ici ngibara ni ithukangu. Nitwarokete tena mundu guthurana na twari na mwihoko muno, no tukarigwo karia twathurire ka twacenjaniirio tondu mariega muno hindi iyo, no kwa ihinda riri tutirona kiria twatanyaga kuma kurio. Iria ritiraumira, irio citu irorira migunda, ithuĩ twi mbaũ njithi, turi akui a nduthi, no nduthi ciratuĩkanga. Jeshi ya nduthi irauga maragerera hathara nene magiturithia nduthi ciao iria ikirie gutuangwo ni mikuri no tenderu wa barabara cia kwao. Na wathie garage ugakora kirio guthukumite giothe wathi watigera fundi wa garage na ona twana ni turaga mutu, nikio kuragia insecurity uici ukongerereka tondu mbeũ njithi ithuĩ tuonagira mbeca guku tututhi-ini na ndagika teno gutire mbia ni barabara guthuka. Ona wakorwo nginya mundu wina twana twake ndarahota kuinukia mutu, mundu wina nduthi ya kwandikwo ni gubutwo arabutwo tondu riria ukikarire thikũ ithano utari watwara mbia ugwika atia, andi urathi kwira mwene aguthondekere nduthi ugwikwo atia atari ubutwo. Marauga kuona thogora wa spare cia nduthi ni wambatĩire, aingi ao maumanĩte na guteaniria wira uyu uria ukoretwo ri wigiritio wa aingi tondu mahinda maria gukua customer ni tugukua customer ona umwe kana eri, no bara haria uragerera haihurite mai marima na ni ugukorwo na ni uguithirie customer na for one ungiguithia customer ndegukuriha. Atwarithia aya marauga ni kiha kuona riria maikia makaya mao na ari guitirwo mahiga barabara-ini ici maunagirwo ritho na indi no marihaga magoti ma kuhacirithia tabarĩra itiganĩte cia uthii wa na mbere matura-ini. Ona tutirenda matwikirire rami tondu na tungikiuga matwikirire bara ici rami tugukura twetereire rami. Riu ri marima macio ni matwitire mahiga na mathondeke drainage cia mai. Mostly cause drainage nicio ciratuma mai maya macoke bara. No twende ona omoke mone mekire uiga kana ugu turauga niguo mathina ma nduthi ndagika ino gutingituka utathiite ngaraci aya othe ni andu a nduthi na gutingituka utathiite ngaraci tondu betiri ni inyuire mai, nduthi ni inyuire mai, maguru ni matemeirwo na guku barabara ni macuba maraikio kuma mai-ini. Gukiri uguo jeshi no irenda ithikiririo na atongoria mekirire mabata mao mbere kuna ni mathukagira utonga wa icigo ici na njira nene. Ngwihoya mututhondekere bara na reke tuge githurano no turacoka nitugucamania haria tondu twarokierete tene muno nigetha mututhondekere bara na filia to that reke tuge nitugucamania haria ringi. Ng'ano cia nduthi kuma Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Julius Karithi wa Munene.